Mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga ni kuo muingi hamwe na thirikari ya kaunti ino magomanire niguo gutwarithia nambere kambe-ini ya thikũ 16 ya kuhukia ciĩko cia mbaara cia kimucii guku naguo thukuru wa moko wa Kameme ugitabania kambe-ini ya guthomithia muingi ciĩgiĩ kuhukia ciĩko ici na guikarania na thayo micii-ini. Kuringana na afitha wa kurũmbũiya atumia na maiganania thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Sheila Nyawira, ciĩko cia mbaara cia kimucii ũndũ ũmwe na andũ kũhahamwo nĩciongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-ini ĩno, gũkũ namba nene ya ciana ikĩherithĩka kuona hĩndĩ ĩrĩa aciari mahĩtania amwe ao macũngagĩrĩrio gũtiga thukuru na kwambĩrĩria kũrũra mataũni-inĩ nĩ wagi wa thayo micii-ini. We are intending to reduce the statistic to a mere zero because it has become rampant. It's on the rise. We're intending to have GBV call centers, and we are intending to continue to sensitize the public on matters GBV. Mwena-ini wake munene wa borithi wa wathani wa matura Sitna Faraj ni ugite makoretwo makiamukira riboti ciĩgiĩ ciĩko ici kuria orĩtie muingi gwĩthemana nacio kaimana niguo kuhota guikarania na thayo. Wazazi pia nitarudia, mambo ya watoto, shule imefungwa, tafadhalini chungeni watoto. Mtoto akitoka kwako nyumbani, msichana ama kijana, ujue yuaenda wapi, rafiki yake ni nani. Na kuo kaunti-ini ya Nyandarua ikundi itarĩ cia gĩthirikari na iria itetagĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ciambĩkĩte kambe-ini ya gũthiũrũrũka taũni-inĩ ya Olkalao kuria mekũhunjagia ndũmĩrĩri ya wendo, ũrũmwe, ũnyitanĩri na thayo micii-ini. Tũrageria kũrora ngũĩ cia kĩmucii, tukagera kurora cikunyihanyiha, tunyihie kinya njũragano, tona rĩngĩ njũragano ici ciokire tondu andu ni magire kwaraniria. Atongoria ikundi ici ni mahinyĩrĩirie bata wa thayo micii-ini, makiuria aciari kugeria kunina ngũĩ na mbaara kuona kaingĩ icũngagĩrĩria ikuũ, gũkũ amwe ao magĩtigwo na nguraro njũru cia tharĩkĩra cia mbaara. Ũguo tukahoya kinya atumia na athuri, rĩrĩa mwagĩa na ngahĩha na ngucanio, ethai mũndũ ũngĩ ũmwe ona no mũtwĩte nigetha mwaranirie handu hakinya mundu ni akuruta mundu ucio ngi muoyo kana ni akugera mundu ucio ngi ngero. Kambe-ini cia kuhurana na ciĩko cia mbaara cia kimucii ciambĩrĩirie tarĩki 25 mweri mũhĩtũku kuria itanyitwo gukorwo igĩtirhwo muthi wa ruciu thĩ yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.